Atongoria othe a kiama kia ODM nĩ magĩte na ihinda rĩngĩ rĩa gũcemania rita rĩrĩ igongona-inĩ rĩa kũhingũra wabici njerũ cia kiama. Mwaria thutha wonge makĩruta mawoni mao igũrũ rĩa riboti ĩrĩa ĩrĩ na thikũ igĩrĩ tu ya BBI. I said a lot of things yesterday about BBI and where we've come from and why BBI. And I meant everything that I said yesterday. And of course we have a chance of making amendments to the report, making more suggestions. Like mimi nataka powerful prime minister. Atongoria kiama gĩkĩ makĩonekana gũkorwo na mũrũgamo ũmwe wa atĩ ndereti ya BBI ndĩagĩrĩirwo gũtigĩrwo ambunge, makiuga Wanjikũ ahota kwaga kũiguo. Na oho magatĩtĩrithia atĩ arĩa marenda riboti ĩno ĩgerere mbunge matikoretwo makĩnyita kamĩtĩ ya BBI mbaru. It will not be taken to parliament. It will go to the people at the end. The people of Kenya are the ones who will decide what to do with that report. Mambo ya National Assembly, ya Parliament, musahau. Because as soon as you do that, let me tell you, ladies and gentlemen, party members, that thing will go nowhere. When you go to Parliament this afternoon or tomorrow, tell your colleagues, my friends, this document of BBI does not belong to them. That you cannot create and reforms through Parliament. It is not possible because we may require constitutional amendments. Mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda augĩte mwĩhoko wake nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩnyitĩrĩre mũrũgamo o ũcio, akiuga mbunge mahota kũheo mahaki na mamĩgũithie. Tukwenda BBI yume mashinani ĩthiĩ to county assembly ũrĩa yahĩtũkia ndĩkahota gũcenjio haha bunge. Ni tureciria no kũgĩe na andũ mangĩciria no moe no hijack process ĩno mamirehe bunge nigetha yuke bunge icenjio kana igũithio. Na tunataka kusema wazi, iwe ni kile ambacho inaweza tengenezwa ndani ya bunge ama inahitaji nini, lazima tuipeleke mwananchi ampige msasa. Mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa Senate Kipchumba Murkomen nĩ ũmwe wa arĩa marendekithia riboti ĩno ĩgerere bunge. Looking at the Constitution Article 255-256, you do not need a referendum to achieve the proposals that are there if all of us mobilize ourselves in both the National Assembly and the Senate and take forward the proposals in a bipartisan manner. Kiama kia ODM kiugĩte nĩ gĩgũthũrima riboti ya BBI na kũruta mendekithia mangĩ maingĩ thutha ũcio o rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere gwĩthomera riboti ĩyo. Thutha wa kũrugũrio kwa riboti ya BBI, rĩu ndereti njerũ ĩrĩa tumũrĩtwo nĩ kũrĩa riboti ĩno yagĩrĩirwo gũthiĩ. Kĩama kĩa ODM gĩkiuga riboti ĩno yagĩrĩirwo gũkinyĩrio Wanjikũ nĩgetha mĩthuthurie. Nao ambunge amwe a kĩama kĩa Jubilee makiuga riboti ĩno yagĩrĩirwo gũthiĩ bunge nĩguo ndĩgatũmĩre mbeca nyingĩ cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.